Wiroreri wa Kameme TV o harieri amukira ciakwa cia njuguna wanga kuma guku DSM Place Kameme TV na mushino wa Ngundu na Uikaro na umuthi turaria uhoro igi commercial leasing no kuririkana kiuma iki goretwo ngikia ciugo nene cia kimunimoni ona umuthi ndigukinyagia hau datira ni commercial leasing turaria uhoro igi uria ugikorwo mugunda ti waku no wakorwo kiamukira no reke ndigateterithie tondu thini wa studio dina jamba hurani jamba ona cemania nayo jamba igutariria macio na njira njegega kungira nie njuguna wanga mutangathi fafaitu bona njuguna yes ucio ni mwiroreri wa Kameme TV ni akorwo aje hokete ati o hwaini ni ndimwira maundu mega umuthi ndi nawe haha mugeithie mwire kiria wikaga uria witagwo na makiria ona kuria umite ni ngwenda kugeithia mwiroreri wothe wa Kameme TV in 47 counties ni njuni mwiroreri wa 47 counties thini wa diaspora maritwa makwa njitagwo wakiri Mburu Macua guciarirwo ni kuria githunguri kia wairera githunguri thini wa Kiambu county na no kuo turarutirania na andu a githunguri wira muingi na riria itari githunguri ni ngorwo ngimacirira magotini nigetha tuhote gutwara itura riria githunguri turanyendete muno na mbere na ndingikiriganirwo ni kumageiria ni andu a bata muno ni manjiraga ingiuka guku ingiraga kumageiria menye kuria nguinuka na ta muthuri ukoretwo akirora uhoro wa migunda muno witagwo wa Sera bwana Njau akaria muthuri-ini gathiru-ini ni muthuri wa bata muno na muthuri ungi witagwo Muita ni athuri makoretwo makirima na njira nene muno tuhete gitio na andu ingi makiri kuria komuthaina githunguri aya ni wega muno icio ni cia kuria githunguri ni njuga ndi njuguna wanga na ikuru ni kwa muciendire ndariganirwo amu kuria umite ni gutua kuria ugathie okorwo wina kindu nda gutwariria okorwo wina kindu kiuria o giothe na ningi okorwo nda ukorwo kiamukira namba o yothe ya mundu othe tuikarite nake thini wa gite ici no okorwo kingira thini wa Kameme TV Kenya Facebook na Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi kwandika ndumiri kugira namba 2112 na ona ungingira njuguna wanga Facebook na Twitter ujurie kiuria kiu ndingia gucokia tondu ira wakwa ni kumenya na gukwira wakiri Mburu Macua turaria uhoro igie commercial leasing ritwa riri kuri shosho witu ni ritwa inene muno kinene kiria amenyete ni uhoro wa majeneti na haro no ni enda gukorwo akimenya maundu maria mareka thini wa bururi tha ici commercial leasing ni kugate reke njuge bona njuguna mugunda ni kindu very emotional ni twende wakiri maundu maria turona ni turona kinya njuragano turari makuria magotini ukaigua mwanake ni oraga ire ni undu wa mugunda ire ni oraga murio ni undu wa mugunda ko muda ni very emotional na njire mwiroreri witu ithu tukiheo wiyathi Kenya twari andu ta milioni 10 umuthi turi andu milioni 45 na mugunda nduranene hano population ni raingiha koguo ni wega tuhote gukorwo tukigeria tukirora uhoro wa migunda na turore na undu tukurora uria wanjiku kana mukenya gukorwo ke benefit na mugunda ria wiho tukimenyaga migunda dinenehaga koguo no gia tumihurire na njira iria yagireire na kiuria kiuria horo wa commercial leasing ni uria tugaga mugunda no ukorwo tugakumbwo na njuguna no ukorwo no urio kore mundu muri mwandikanire mandiko mega umwire tondu riu nie ndutaga guku kwa Kameme na mugunda ndina mugunda kuria na ikuru mugunda no ngunengere twandikanire nawe nigetha uhuthagire ni no kanya mundu rionaga kuria M-Pesa-ini wanjikiria mwisho wa mweri tondu mugunda wako ni ureka atia na no wega tulore uguo tondu to nginya bona njuguna iru tuhote gukorwo twina migunda ni twi migunda ni very expensive particularly ta guku Nairobi na mienere kuhiriria Nairobi koguo ni njugite na ni taru kuria gwitu githunguri twina program nyingi muno uria turageria gutara andu ni njikarite na mawakiri aria rutaga wira nao ngaikara na ataramu wa migunda tumenye tuone gutire tiri gutire handu hatiri hangiurira gikorwo tuhote kurima koguo he program tureka na ni njui ni tukwira manongo mihutiria mwiroreri nigetha kinya na kuria kungi tuhote gukorwo tugika program icio ngenda kuria ni kuri mithemba ya commercial leasing ndugumita ugo tondu ndikimethera ritwa ria Gikuyu na commercial leasing iri mwena-ini wa tiri kana ni nginya mwena wa Uikaro nyumba tukiaria uhoro wigi miako reke tugeria tuige uhoro wa commercial leasing no nginya tumirore na miremba mingi muno tondu urakombora mugunda no ukombore mugunda wa mundu gwitwo national government rule and national commission he migunda ria manairwo ni constitution ino twahitukirie 2010 nio makorwo makirora migunda iyo koguo kwi undu ungihota ku engage national land commission nigetha ukombore mugunda ni kuri migunda yanengerirwo county government riria turahitukirie constitution na ni tui kuringana na new constitution bona njuguna twina thirikari 48 tondu twina 47 county government
government na twina thirikari ingĩ ĩtagwo national government kũu no ũkombore mũgũnda wa county government no ũkombore mũgũnda wa multinationals kwĩ multinationals iria ciũkĩte gũkũ ona tũtahetwo wĩyathi nĩ marĩ mĩgũnda gũkũ icio nĩ kambuni iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri na nginyagia nja nĩ iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri na iria ciĩ nja mena mĩgũnda gũkũ rĩngĩ nĩ ũkoraga mĩgũnda yao makinya rĩngĩ no mende kũneana makanengera andũ nĩgetha for better utilization nĩgetha ĩhũthĩrwo wega ĩyo no njĩra ya gũkombora mũgũnda na finally nĩ kũrĩ individual commercial leasing tau no ukorwo na mũgũnda waku no ukorwo na nyũmba yaku no ũguo woria nĩ kĩũria kĩega tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa commercial leasing no ũkombore mũgũnda ũtarĩ na kĩndũ no ũkombore mũgũnda wĩna irio na no ũkombore kinya nyũmba njake koguo na nĩ tũhutagia tũkĩaria ũhoro wa commercial leasing nĩ tũhutagia mĩgũnda yo mĩenyewe na tũkahutia mĩako na tũkĩhutia tũrĩa kinya mining tau ngĩri kũrĩa gwitũ Kiambu County kũrĩa Juja no ũkore kũndũ kũrenjwo mahiga andũ nĩ mathiaga gũthiĩ kũigana kwenda kware nĩ gwĩka atĩa ũcio no mũgũnda no njĩra ya gũkorwo kombora mũgũnda ndĩna ma nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũkorwo o thengia wa commercial leasing he njĩra ingĩ mũndũ angĩkorwo akĩgwatĩra mũgũnda no ona ũtananjokeria kĩu rĩ no nyende kũria mawatho nĩ manjĩtĩkĩrĩtie ngombore nyũmba ngima mũndũ ake nyũmba ndĩmĩkombore yothe na niĩ ngomborithanie gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie bwana Njũgũna tugaga rĩrĩa wakorwo wĩna nyũmba ta ĩno tũrĩ ta rĩu ũngĩrora mũndũ ũrĩa wakĩte nyũmba ĩno tu ũrutagĩra biacara gũkũ na no ũthiĩ wĩ Njũgũna uge nĩ ngwenda gũkombora nyũmba na nyũmba ĩno tondũ ndingĩhota kũmĩhũthĩra niĩ ndathiĩ ndekĩra Kameme TV na programu icio ingĩ nyũmba iria igũtigara rĩ kwĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũiga biacara ya mũrembo ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie no most important nĩ nyenda kwĩra andũ no nginya mũkorwo mwandĩkanĩire agreement na moko na magũrũ what worries me bwana Njũgũna nĩ andũ ndĩrona makĩandĩka agreement magathiĩ na hau nyunjure magathiĩ makerwo nĩ broker handũ ha gũthiĩ kwĩ wakiri reke twandĩkanĩre rĩu agreement nĩ ĩkandĩkwo kũringana na kĩwatho watho nĩ ugĩte agreement njega ĩna moko na magũrũ ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana no rĩu nĩ ũndũ wa Kenyans tondũ ignorance na kwĩragwo ignorance of the law is not a defense na maandĩko nao maratwĩra Hosea 4:6 andũ akwa mũraga nĩ gĩũka atĩa nĩ kwaga ũmenyo na mũrũngu akoiga if you think education is expensive try ignorance gũtirĩ kĩndũ kĩgoro bwana Njũgũna torimũ na ndĩnjũĩ nĩ ũĩ andũ aingĩ mũno na mũndũ twĩrorera nĩ ũĩ andũ aingĩ mũno mathũkĩtie indo ciao personal indo cia family nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũrimũ na nĩkĩo tũraiga nĩ wega andũ makona expert wenda ngorwo nĩ kwandĩka agreement ĩyo ndiwone wakiri na kĩrĩa kĩratũmakia mũno twĩ professional thĩinĩ wa Kenya ũrakora mũndũ arwara handũ ha gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ agathiĩ kuona pastor ũngĩrwara bwana Njũgũna wagĩrĩirwo gwĩka atĩa kuona pastor ũngĩgĩa na cira gũthiĩ kuona ũ wakiri ũngĩenda gũthiĩ thukuru gũthoma gũthiĩ kũ kũrĩ mwarimũ thukuru na ũngĩenda gũthiĩ matu-inĩ gũthiĩ kũ kanitha gĩtũ gwĩ pastor nĩ tũrenda kwĩra andũ magathiĩ makona mũndũ tarĩu kwĩna andũ maratũteithia mũno ũhoro wa mĩgũnda ũhoro wa metagwo masurveyors andũ expert ya mĩgũnda nĩ wega ũkĩrora mũgũnda ũcio waku ũtanamba gũkinya ikinya na rĩmwe ũgathiĩ ũgakora expert tondũ andũ aya nĩkĩo marathoma mĩaka mĩingĩ mũno ũkaigua mũndũ athomete nĩgetha atuĩke surveyor atuĩke wakiri ena ũgĩ naguo na nĩ nyendaga kwĩra na nĩ ndĩrera andũ a kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri nĩ ndĩndaga ngĩmera na ndĩna mũnyaka mũno kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri ndĩna andũ ũgĩ mũno amwe gũthoma gĩthomo kĩa marũa amwe arĩa matathomete gĩthomo kĩa marũa mena ũgĩ wa mũciarĩre na nĩ tũraikara rĩ ũngĩkora mĩcemanio ĩrĩa tũrakorwo nayo tũkĩũria tũkũhũthĩra mĩgũnda atĩa nĩgetha tũhote gũtirĩ mũgũnda ũgũkorwo ũkĩũra nĩ andũ a bata mũno wakiri no hagweta ũhoro wĩgiĩ watho wĩna moko na magũrũ thĩinĩ wa commercial leasing nĩ maũndũ marĩkũ macio kaingĩ andũ arĩa makorwo makĩingĩra kana nĩ thĩinĩ wa commercial leasing ya tĩri kana nĩ Uikaro nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ rĩrĩa marandĩkanĩra makorwo makĩhĩtia kaingĩ maũndũ maingĩ mahĩtagio bwana Njũgũna wang'ang'a nĩ kĩndũ gĩtagwo kwamba kũmenya rĩrĩa ũrakombora mũgũnda no nginya ũmenye mũndũ ũcio ũragũkomborithia kana nĩwe mwene mũgũnda tarĩu no njũke gũkũ rĩguo ũnjĩtaga gũkũ ũnjĩre nyũmba ĩno nĩ yaku niĩ ndĩ wakiri ndagũkorwo wanjĩra nyũmba ĩno nĩ yaku he ciũria iria ngũkũria wambe ũthiĩ ũndehere kĩbandĩ gĩaku nyone ngũmenye wega tondũ kĩbandĩ nĩkĩo kĩmenyaga Kenyans woima hau njoke thiĩ gwĩtie kĩndũ gĩtagwo LR number ĩyo tũmĩtaga land reference number nĩgetha nyone nĩyo ĩkoragwo title deed nyone nyũmba ĩyo kana nĩwe wĩkĩte atĩa wandĩkĩtwo kuma hau ndona nĩwe wandĩkĩtwo nyũmba no nginya ndeng'ere kũrĩa kwa lands office thiĩ njĩke kĩndũ gĩtagwo search nĩgetha menye kana nyũmba ĩyo Njũgũna nĩ akombete rũni nayo kana nyũmba ĩyo Njũgũna nĩ akomborithĩtie mũndũ ũngĩ kana nĩ endetie no nginya ndore maũndũ macio
kuma kå ndamenya må gå nda nyå mba nä yaku nä tå coka tå kä andä kanä å kå ngomborithia mä aka igana tondå no ngorwo rä ngä ndä renda kå mä kombora mä aka mä rongo ä rä tondå ndä na andå akuma kå ndå gå tiganä te mekwenda biacara tondå wä kaga å guo Bwana Njuguna na nä maå ndå tå rona å tå gacemania na haha nja å kanjä ra nä gå komborithia må gå nda wakwa ngathiä ngahanda rä rä a ndahandä rä irio ciagä rä te må no kana ndaiga biacara yacika må no å kanjä ra rä u wakiri ndä renda må tumia wakwa tå raikarire nake ndä hwaya roiga no wende må gå nda å rä kå ä u hä ndä ä yo na ndinakorwo ndarä ra må gå nda å ndekä te atä a hä ndä ä yo tondå nä wona biacara ä yo ndaiga nä yambä rä ria gå ka wega må no no korwo nä twandä kanä na wega kwä ra niä wangomborithia mä aka 5 rä u na biacara ona må tumia waku aria kwä re kana må rå gu aria kwä re no wende biacara ä yo å kå mwä ra nä wega må no no weterera må ndå å ndakomborithä tie risi yake ndä kä te atä a ndäthirä te koguo nä wega mũgakorwo må iguithanä tie nä risi ya mä aka igana nä må kå iguithania nä mbeca cigana wagä rwo gå korwo å kä rä haga kana nä kä mwaka kana nä kuotarä kana nä kä mweri o å rä a må kå iguithania the key thing kana ndå å rä a wa bata må no nä gå korwo mwandäkanä ire na må kaiguithania na agreement ä kandä kwo nä expert kandä kwo nä wakiri nä getha wakiri akorwo na kopi ĩmwe å rakombora agakorwo na kopi ĩmwe na å rä a å komborithĩtie agakorwo na kopi kihoto nä getha kä onekane tondå kä ragwo kä hoto kiunaga kä å tamå gete ngenda kå ria atä rä rä commercial leasing nä kä honia gä a thä na å rä a twä naguo thä inä wa mĩena ya irio na Uikaro na tå ngä hota atä a kå iguithia Kenya makorwo makä hä mbä ria commercial leasing nä kä å ria kä ega må no Bwana Njuguna na njä re mwä roreri witå ti duothe na nä tugire tå kä ambä rä tå ngä hota gå korwo twä na mä gå nda na mä gå nda nä tå ä na goro må no kå ndå kå tiganä te no ta rä u nä kwagä ire må rimå gå kå Bwana Njuguna thä inä wa Kenya atä å rakora wä America kinya nä watå ikare Citizen å ikaraga London å ikaraga South Africa å ikaraga gå kå Nairobi na wä na må gå nda na ikuru rä u å rakora må ndå wä America we mbeca ciothe aracioya akagå ra må gå nda na ti må gå nda akarä ma nä yo mä gå nda ä yo rathiä gakorwo yatuä kä rä ithaka nä å rakora nä yo mä gå nda ä rä a kinya mä kora ä hithaga kå rä a matå ra-inä å kaigua må nä agå ra plot Nairobi gå tirä å ndå ekaga nayo å rä a tå rera Kenyans å gä korwo wä na må gå nda ta å cio ina nä må gå nda wa kå gaä rwo å tigä irwo nä må ciari kana nä må gå nda å gå rä te ona no ũkorwo nĩ ũkomborete no rĩrĩa wakombora ũcoke nĩ wona wĩra waigue nĩ wetwo South Africa na nĩ ũrakomborete mũgũnda mĩaka 10 no ũriwĩte mwanake ta ũrĩa ũmwĩre mũgũnda ndĩrakomborete kũrĩa Kasipul Kabondo nĩ ndagũkomborithia kinya ngeka atĩa koguo ũrĩa tũrera Kenyans ũngĩkorwo wĩna mũgũnda na nĩ program twambirie kũrĩa Gĩthũngũri nĩ tũrera andũ tondũ tarĩu nĩ mwaigua kwĩna ng'aragu ya irio na andũ na Kenya tugaga agricultural community na gũtirĩ kĩndũ painful Bwana Njuguna gũtirĩ ng'aragu ĩruo ta ng'aragu ya nda koguo nĩ tũraiga tũtirenda kuona tarĩu kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri na Kiambu ngoragwo ndĩ chairman Bwana Ng'ang'a wa rũhonge rwĩtagwo Inter Counties Progressive Society IPS ngoragwo ndĩ founder ndĩ chairman na kĩndũ kĩmwe tũreka nĩ gũtara andũ ũhoro wa mĩhũthĩrĩre ya mĩgũnda ta ĩyo rĩtagwo commercial leasing tondũ andũ aingĩ nĩ maroka magatwĩra no nyende mũgũnda no mũndũ ũrĩa nĩ mwanake mũnini aroimire university nĩ mũirĩtu ũroimire college na nĩ aramenya ta ũngĩ rwakinya magathĩti matiganĩte nĩ makoretwo makĩrehe kĩndũ gĩretwo smart farming rĩu makanjũria tondũ nĩ ndĩrenda kũrĩma rĩ na mũgũnda ndĩrerwo nĩ mirioni 10 kana mirioni 2 rĩ what do I do ũrĩa tũrama advice na nĩ tũthiĩte na nĩ ũkũigua gũkũ kinya kwa media nĩ tũroiga angĩkorwo wĩna mũgũnda na ndũrahũthĩra ũke ũtũrehere twandĩke maandĩko mega mena moko na magũrũ nĩgetha mũgũnda ũyũ rĩu ithuĩ tuoya rĩ anake maroima university marauga gũtirĩ na mawĩra airĩtu maroima university rĩ magoka tũkamanengere mũgũnda ũcio indo iria marĩ producaga nĩ marĩcokaga mageka atĩa nĩcio marĩhotaga kũrĩha na makahota gwĩteithia tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩu na ndĩroigire kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri tũtirenda kuona mũgũnda ona ĩmwe kana nuthu ĩka ya indo rĩrĩa andũ marakua nĩ ng'aragu tũkoiga nĩgetha mũgũnda ũcio gũteithie ngoro wĩ wĩra Nairobi na mũgũnda ũcio ũgathiĩ ũgatũnengere ũgatũkomborithia na tũkĩrĩ na andũ metagwo value andũ mathomeire nĩ tũkũmenya mũgũnda ũyũ wĩrie no value nĩ mbeca cigana ũna watũnengere tũkandĩkanĩra nĩ ũgũgĩtwĩra rĩngĩ ũkiuge mũgũnda ũyũ wakwa ndikwenda ũkĩhande kahũa kana mũrimũ ũkĩhande maybe he indo ũtangĩenda kũrĩ andũ marahanda indo ta bangi nĩ tũkwandĩka maũndũ macio nĩgetha mĩgũnda ĩyo nĩgetha na anake na airĩtu mararĩkia form standard 8 makarĩkia form 4 makarĩkia university na tũgoka tũgaikara thĩ tondũ tarĩu nĩ ndakwĩrĩte rĩrĩa twarĩ gũkũ tarĩu ndarĩ ũmwe arĩa twarĩ na president rĩrĩa oimaga kũrĩa Mombatha na SGR
miugithi icio tondu iroka ina container nyingi muno umenye kuria roima Mombasa kuu ni andu ni kuria mariaga ni kundu gwa tourist ni turabanga na andu agwitu Githunguri na Kiambu makorwo makuritie indo ta hoho indo ta broccoli indo ta karati makorwo makihuthira migunda iria wegega makahurira wega nigetha indo icio tondu gwitu ithuĩ Githunguri tukuhiririe Nairobi muno indo icio cia kinya haria cio Kimawi kinya mathaa mana cia Mombasa ni irio very fresh na already ndina team nene muno i Mombasa na Malindi ya gwetha marketing ya irio ici na indo ici gukuria bwana Njuguna ni mieri itatu ina irio icio mukagera mugeka atia nigetha yudi na dwanini na tumia ona thuri twakorwo makorwo me engage haya wakirinde na tucomoke kuma Githunguri hanini tucokerie na ciigie watho thini wa commercial leasing no macio ndera tukorwo tukiarithia thutha wa gukunda mai maya meha mwero uyo Kameme ndugathi haraihu ni thutha wa dakika citari coho tukorwo tugicoka na ciigie commercial leasing na makiria. Mwiroreri wa Kameme TV ni wega ukorwo nani kireka ria kiri tukiari horo ige commercial leasing tukarora o ni kuga ati mugunda ti wakwa no nengerwo ngorogi uhuthira riria mwene atari no hoti kana haraihu na mugunda ucio handu ha gutiga ikarite ugo tuike githaka utuike kuria akora mahithaga mugunda ucio nigo twafatara ona to mugunda ona nyumba yo mwene no amiake ndi ukombore nyumba yothe ndarikia haria ndirafatara hau hangi na ni ndi hakomborithanie macio motwaria na twina wakiri Mburu Macua na ndatiga ndakwira runtu kana kurora uhoro igi watho na commercial leasing mawatho matari atia mwena ucio reke njuge mawatho bwana Njuguna kurikana ria turahitukirie new constitution kwina nyumba ithatu cirathondeka mawatho na nyumba ici tene no nyumba iretagwo national parliament umundu twina senate na senate ni irathondeka mawatho maria mahutitie county na nitu na kwiri kindu gitagwo national assembly nayo niyo bunge ya bururi nayo ina jukumu ya guthondeka mawatho na kwina andu maretwo county assembly na oni mahetwo powers ni constitution no mathondeke mawatho maria marahutia county yao njuge kiria tukwenda kuga o migunda tariu ngoni rira rorwo ni national ogoni migunda eno ya thirikari nene ni gukwendwo mawatho makuga better utilization of land uhuthiri mwega wa mugunda kana migunda eno ni tariu hindi njirega Israel bwana Njuguna Israel ni desert na andu cio mamakaga mokite guku makiuga ati Kenya kundu gwetagwo North Eastern mutange kuria irio tondu North Eastern itu kuu ni kwega muno kwao tariu ndonire nderagwo ni mundu umwe mokire guku makigura tiri magikira ndege mageri guku handa indo ki ukire kurendwo ni kurendwo watho na kira kimakagia muno tariu raigua tariu aheshimi aria makoretwo mekuo ukaigua ni mahica ndege ni mathie kundu ta Israel ni mathie Brazil gwika benchmarking no moka guku handu ha gutwerehere ideas icio tunena ni indo tungihota gwika atia mambe mahitukie mawatho kuria bunge na niho gwenda kwira Wanjiku tondu twatigia thiku 35 macagurire ndwega tau ndironire ndiramaka muno ndirona tau na kuria Kericho ndiraiguire andu maracagurire akuku aigire kuria tuike MCA ndirigwa andu maracagurire watchman ndirigwa no nginya andu cio murenda gucagura tondu tutigitie thiku nini muno ni andu mangihota ku internalize uria meguri guthondeka mawatho megututeithia ithuĩ Wanjiku tondu okorwo ni mundu wina utauku wa watho ni mundu uramenya kiria Mukenya arabatara mundu tatauki ki watho na to watho we wika tondu professionals tuigania ingi muno no ni tukwenda andu ugi na to ugi wa marua bwana Njuguna witu tondu andu amwe ni mara mistake ugi wa githomo ugi wa marua na ugi wa muciarire ni njiraga Kenyans mwenda tutware bururi uyu na mbere no nginya tucagure mundu thomete githomo kia marua ni kiega muno nigetha mundu ucio angithie America angithie Europe ni kuhota kuengage andu acio intellectually and intelligently no tukwenda mundu wina ugi wa muciarire to twina professor ingi muno bwana Njuguna matowitiga kuria classroom ni turenda kurora mundu ucio turenda na ndindaga ngira Kenyans ni gwenda gucokera ringi ithuĩ tukiho wiyathi bwana Njuguna wi mwanake munini Kenya ya compitaga economically na mabũrũri twitaga Asian Tigers nimo mabũrũri ta Singapore mabũrũri ta Malaysia Thailand Philippines South Korea umuthi mabũrũri macio economy yao ni 40 times bigger no ngero kindu kira mekire mabire magicagura andu wega andu marahota ku understand maundu na andu marahota gukorwo magikara thĩ ma advice it worries me ati kinya Nairobi no bwana Njuguna no nakora mundu akite nyumba ya gorofa imwe tari mabũrũri mangi uiragwo ngoni ta CBD ndugikorwo akite nyumba ya less than 10 gorofa flats no ndenda kuria tiri wakiri Macua
hau nĩ makĩria tũrateteithia ũhoro wĩgiĩ watho na onokorwo arĩa tũthurĩte thaa ici matithondekete mawatho marĩa magĩrĩirwo ti kuga atĩ gũtirĩ na mawatho macio Wanjikũ nĩ amoĩ na no wage gũkorwo akĩmũmenyithia ũrĩa mawatho macio matariĩ. Very good. Nĩho tũroka tũgĩgatĩrĩ Bwana Njũgũna wa Ng'ang'a. Ithuĩ twĩ society tũrĩa atongoria nĩ tũgĩrĩirwo gũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo civic education. Sorry, gĩthomo gĩa gũthomithia andũ. Niĩ ndĩratũra kũrĩa Australia ndonaga kĩndũ gĩtagwo civic education ĩkoragwo ĩ continuous, nĩ kĩndũ gĩthiaga na mbere. Ta rĩu tũrathiĩ gĩthurano-inĩ Bwana Njũgũna no tũthiĩ tũreka Kenya civic education. Nĩ ngwenda kwĩra Kenyans andũ arĩa mũracagũra kana nĩ MCA kana nĩ member of parliament kana nĩ women rep kana nĩ senator kana nĩ governor kana nĩ president, andũ acio mena jukumu ya gũkorwo ũgĩ wothe particularly ũgĩ wa mĩgũnda tũyũ tũreta commercialism nĩgetha makeraga andũ gũkũ kwĩna mĩgũnda na mĩgũnda wegethwo. He mũthuri nyendete mũno na ndikumwĩkĩra siasa gũkũ wĩtagwo Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria rĩrĩa gĩthaithana kwĩ mĩgũnda ĩmwe ũiguaga mũgũnda Bwana Njũgũna mũndũ guka wanyu nĩ akuire nĩwe ũtũraga andĩkĩtwo mũgũnda ũcio. Rĩu mũgĩthiĩ kũhutĩrĩria haha ona mũti ciana nĩ ngimarire no matirĩ monio makanyitwo gũkũ makerwo mũgũnda no mũrĩ mũrĩte gĩkuũ mwĩke succession nĩgetha mũgayane nĩgetha wĩ Njũgũna no weka gataitũ kau gakuorie kũrĩa kwa Equity kana KCB ũheo kanuni wambĩrĩrie kũrĩma. Na thĩna ũcio wothe umanĩte na kwaga ũmenyo. Nĩ kwaga ũmenyo. Tugire maandĩko maratwĩra andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo na njugaga to kwaga ũmenyo wa gũthima twini ona ũmenyo wa kũhũthĩra mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo ona ũmenyo wa gwĩkĩra mbeca mĩhuko. Rĩu ũrakora anake athomu mũno na makora gũkũ street-inĩ wĩra wao nĩ gwĩkĩra maratari ona nyonaga kinya mayũka kũrĩa gwitũ mawabici atĩ mũndũ arakwĩra ndwarĩte application ciakwa CV mawabici 100 kĩrĩa ndĩrenda kwĩra Kenyans na nĩ ndĩrenda Kenya andũ arĩa marahoya itĩ twambĩrĩirio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tũrenda Kenya tũgĩe na paradigm shift Kenya ya gĩthomo gitũ tukambĩrĩria gũturĩnia andũ metagwo job creators tondũ gũkũ gwitũ gĩthomo gitũ gũkũ gwitũ nĩguo ũkoraga andũ me very proud nĩ ndĩrathire gwetha wĩra. America hĩndĩ ndatũraga kũu wonaga America ciana ciũragia ngoima university rĩ ngoima thukuru rĩ ngandĩkana na nĩkĩo tũrenda Kenya ũkorwo nĩ ta mĩgũnda twambĩrĩrie kuonia mwanake no ũkorwo wĩna degree ya masters mũirĩtu no akorwo na degree ya masters arĩme smart farming na akorwo igĩkĩra mbeca igagene ya farmer twandĩrehe mũndũ ũngĩ mũthuri wakwa mũrata wakwa nĩ ndĩgũtwara tutanathiĩ kũrĩ mũthuri ũcio mwega ndĩna ma nĩ tũrĩarĩria ciake wega watho ngũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ watho tuga nĩ ma nĩ kũrĩ watho no ũmenyo andũ matirĩ no ona arĩa mena ũmenyo rĩ na makaingĩra thĩinĩ wa kandarathi ici cia commercial leasing ndĩna ma nĩ kumagĩra mathĩna hau gatagatĩ tondũ watho ũthondeketwo gũtigĩra gũtirĩ na mathĩna macio kana kĩrĩa tũreta disputes nĩ mathĩna marĩkũ maya maumagĩrĩra thĩinĩ wa kandarathi cia commercial leasing? Mathĩna nĩ maingĩ tondũ nĩ tugire kĩndũ kĩmwe nĩ rĩngĩ ũrakomborithio nĩ mũgũnda mũndũ ũcio tiwe mwene mũgũnda ũcio koguo ũgathiĩ rĩrĩa waingĩra mũgũnda ũcio wambĩrĩria kũrĩma na nĩ wahũthĩra mbeca nyingĩ ũkaigua nĩ kwaumĩra mũndũ agakwĩra mũgũnda ũyũ twatigĩirwo twĩna mũndũ ũcio ũgũkomborithĩtie. Koguo thĩna ũmwe tuonete nĩ andũ gũkorwo matarĩ na legal advice proper legal advice na nĩ tũrenda andũ maka engage professionals metagwo mawakiri. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo survey ya mĩgũnda rĩngĩ nĩ ũgũkerwo na ndũrĩ expert ũkoragwo gwa Kameme Bwana Njũgũna we nĩ ũrenda kũrĩma ũkerwo mũgũnda ũrĩa wakwa nĩ ĩka 2 no tondũ ndũna engage mũndũ ũgwĩtwo surveyor ndanagũthimĩra ndanaigĩrĩra nĩgetha ũmenye itoke bacons ũgakora mũgũnda ũcio nĩ ĩka 1 na ũkomborete na nĩ mwandĩkanĩire wĩthire mũndũ agũtwara kwĩ wakiri wake aiga niĩ ndĩrakomborithia Bwana Njũgũna ĩka 2 no nĩ ground nĩ ĩka 1. Kĩndũ kĩngĩ tũkoretwo tũkĩrora mawatho nĩ land usage no ũkore mũgũnda ũcio rĩngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ wa commercial na rĩngĩ mũndũ aragũkomborithia wa agriculture kana vice versa nĩ wega gũkorwo ũkĩ-engage expert acio nĩgetha ũkamenya mũgũnda thĩinĩ wa itũra rĩrĩ mũgũnda ũrangomborithia nĩ commercial tondũ ũmenye kwĩ mĩgũnda ĩmwe ũngĩkombora ũtangĩaka nyũmba cia mĩthemba ĩmwe. Kĩndũ kĩngĩ challenge ingĩ tũkoraga rĩngĩ nĩ lease wakora nĩ mũgũnda wĩ gũkũ taũni-inĩ mũgũnda ũcio lease nĩ gũthira ĩrathira mũndũ ndarakwĩra tondũ kwĩna lease ya mĩaka 99 wakora mũgũnda ũcio ũtigarĩtie lease mĩeri 6 na nĩ agũkomborithia we rĩrĩa ũrambĩrĩria gwĩciria ũrĩa ũkwambĩrĩria gwaka nyũmba ũcoke ũkomborithie container cio cigĩrĩre hau wakora lease nĩ eka atĩa nĩ athira. Kĩndũ kĩngĩ nĩ mĩgũnda gũkorwo rĩngĩ tũtiengage professional ta valuers nĩgetha value ũkamũria mũgũnda ũgũkombora haha rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna value ya mũthemba ũrĩkũ
nayo ni very important. The other thing ni andu maraka ta uno ni nyumba ya gwire kuria pipeline andu gwaka mate ku engage andu metagwo architects na andu metagwo quantity surveyors QS nigetha kero nyumba no raka wagirirwo gukorwo wakite wagirirwo kuhurira Y12 Y16 koguo icio ni challenge ingi kindu kingi turona na ni ndĩreciria tondu ni ndirarwira giti gya kuria gwitũ Githunguri as a member of parliament na ni wandu mo turaririe na andu a Githunguri tuona mathina maria meku ni watu gwaka nyumba na ni ndiranire hindi ndirarĩnjire ma ni watu gwaka nyumba Bwana Njuguna nyumba tari we no wake nyumba ugakana kindu Y16 ugaikara guku thi ugo ni wagia na ihĩ ithatu na mũirĩtu ũtekuhika na makongerera magekate makambata magathikinya riu na njiarwa 10 no tureciikaga atia nigetha kamunda kau wahe kuria na ikuru ni baba wanyu ri handu he wagi na ihĩ ithatu na iritu eriri matahikite ukamaturira mundu agakaharia kanyumba ka bagaru ni turenda nigetha migunda iyo itigwo nigetha tuone gwa kurima to tuiga migunda ndira expand riu no na iguru bwana tari ugiri ta America ni gwakitwo nyumba kinya cia ngorofa igana rimwe no wake na iguru na no wake na guku thi ona guku thi no wenje uikuruke ta kilomita ta 2 na guku thi nigetha migunda twambire kumililisi tigwo gikate ya kuremu na ni kitu tula gutwara bunge wakiri ni nje matha nimo maratuhanyukia no twerwo tukiaria muno makiria ona Githunguri kiu no nyende tutirithie wega tumenye niki kou niki mawega maku kou ni ndiuka kana turibanga handu turaria cia Githunguri mwirori wa Kameme TV umuthi tukwaragia horo igi commercial listing akorwo kigwa maundu macio ati to nginya ngoro ndina mugunda no ngoro nginya mundu tari gukombora tukandikanira reke ngunegerie uge witu wa muthenya wa umuthi na uge witu wa muthenya wa umuthi rauga ati gukombora nyumba kana ni mugunda aba ukombore kwa ihinda nyinyi umenye kana itura riu niri kwagirire ugikombora nyumba kana ni mugunda aba ukombore kwa ihinda nyinyi umenye kana itura riu niri kwagirire ihinda riu nini niri akureka ukorwo kimenya mawega maria me hau thina uria wi hau ona makiria maundu macio twagweta kahinda ka gukorwo mugunda ucio wi available kuri we kana no we wita mundu kiumbe no uhuthire Njuguna wanga ndi na undu ungi wa kuga ni ngatho ukorwo ngicemania nawe na ona rucio giathini ati no tugacemania Ngai arokurathima.